Thank you muno na kunyita ugeni mutaburuko kana thini wa ndereti to ya ndahekero na ni mai thini wa mutaburuko wito wa tha ithatu na kwa ihinda riri twina mugeni uri tucereire na ni hau ni mbere ni gukugweteire kiatuga ithie tumumenye na tukimenye areka atia kuma ria twirigaine aturutire wira wake. Thank you muno mheshimiwa. Karibu sana. Asante. Toke na niwe gushera ni wa Inooro TV. Redia ndumiga makigwe ni ukinyire. Wa mbere nikatho muno ni kunjita guku Ken na nä ndä rä ho na ndirä na å ru mwathani no amenyereire na no ndärathiä na mbere na wä ra kå rä a gwitå kabete ndä na wä ra må nene må no wa macukuru na still no ndä ratindä ka na maå ndå ma barabara na nä ngoretwo ngä tindä ka bara iria itå raga njuga njaragia å horo wacio. Wa mbere cirakwamä ire treasury he kä ndå kä rakwamä te treasury tondå he mbeca iria ndaga kuongerwo milioni 500 na marua macio nä marahätå kire na agreement yo nira signed kwa AG na no erekirite jam wira-ini witu no riu ni kwanirirwo tondu riu ni irahatukire aria harahatite kugu barabara citu cia guthie hari imwe ya kuma Ngigi uthiite kinya Ngeca na ingi ya Gikuni na riu kugu ni ciahatuka ni irahatukire na riu kugu ni kwambiriria gwako cukuru ni marathondekwo na wira uria twetereire muno wikwo ni wira wa thoko ya Wangigi he mbeca ciaranĩirwo ni deputy president 25 million na county government ikĩranĩra 25 million no deputy augire mambe mahũthĩre ciao nigetha thirikari ihũthĩre icio ciao 25 million na koguo very soon nĩ twetereire na ngwĩhoka muno tondu tariu he bara ingĩ turatindĩka ya kuma Gĩtarũ kinya Ndenderu nĩrekĩrwo bypass ndĩreciria ĩhotete yo yathondekwo rĩ kabete nĩ gũkorwo ĩ different muno no kahinda gatarĩ harĩ nĩ gũkorwo na public participation tondu ndĩrenda kuonia andũ changes iria irekuo bara ĩyo yatuĩka ya bara ithathatũ nĩ gũkorwo na changes nyingĩ muno na underpass na koguo very soon nĩ gũkorwo na wĩra ndĩranania kũu na koguo wĩra wakwa wa kabete nĩ ũrathiĩ ũguo we thuki ũguo nĩ ũraigua rĩu nĩ ũrutĩte wĩra ũngĩhota gwĩta mũingĩ ũmonie ũũ nĩguo ngoretwo ngĩka. Exactly. In fact ona tiga nĩ ũrĩa thukuru kũrekagwo igeranio rĩ he mawĩra tũragĩrĩire kũruta thukuru he mawĩra thukuru ta 10 he mawĩra tũrarũgamĩtie nĩ ũndũ wa igeranio na twetereire igeranio ithire gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ kĩa holiday wĩra ũcio nĩ ũkũrutwo rĩu koguo January ngakorwo ngĩta andũ na aciari gĩthomo gĩkĩhingũrwo macukuru mothe ndĩmonie wĩra ũrĩa ndutĩte nĩguo mũbango wakwa. Thank you mheshimiwa. Nĩ tondũ nĩ wacera na tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ma wodi yaku tũrore ũteti wa Kiambu na ningĩ tũrore ũteti wa bũrũri wĩ wothe na ningĩ ihinda rĩrĩ tũthiĩte ithurano-inĩ tũrore maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Wĩra kwamba ũkũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV no ũhote gũtũhũrĩra thimũ mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0706535353 ka 0706525252 na ugethie page ile yakwa ndeke no ya Facebook no hote kunyandikira SMS ne ukorwo ngimerora ha tondu mutambo witu mheshimiwa nderwo ni ugwite thi muthenya wa umuthi koguo mundu no hote kunyandikira hau ikiuria kiria ungenda kuria mheshimiwa tukirora ihinda riri turaingira uteti-ini ri muno makiria twambe turore kindu gitagwo wa murani nominations ni ukuna nominations citu taigakorwo ci fair kurani ati andu aingĩ mena guoya tondu kuri andu already macagũrĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra ithurano kana arĩa megũkorwo campaign cia Jubilee nĩ ũrona ta gwakorwo na waragania ithurano-inĩ ici. Actually niĩ ndĩrona ũguo president araugire rĩ wa mbere nominations igekithio nĩ IEBC itigekithio nĩ officials ya kĩama ũcio nĩ ũndũ wa mbere na IEBC makorwo me independent na magekithia tarĩ kĩgeranio kĩnene andu makahurira kura haria mundu ahuragira kura yake ya kawaida gwikithio muthenya wa holiday register gatumirwo ri onogo igakorwo register area tumagirwo hindi ya national election ni register cia IEBC onogo no ukona register cia kiamari no ya IEBC ni gahuthika uguo githurano gitu gia nomination ri gigakorwo kigwena ta githurano kiria kigi national election koguo riu mundu amenye nomination ndikonainie na aya marathurirwo ni president ni andu aria mararũgamĩrĩra campaign yake
we mwenyewe president na deputy president ri mena campaign yao ya gwitia kura ciao kuguo nao no marenda kumenya kura ciao ria irathi na mbere kuguo ya maracagurirwo ri ni akumobilize campaign thini wa kuria mashinani nigetha president kura ciake nake ri igakorwo ci safe ndukuna hita o makihurira mutongoria wa bururi ndefe tamarakorwo makigucia gicunje kinene kia ahuri kura mwena wao takama keguciria muno no ore gitane atirire obviously hari ogitumikire kiratumire mundu acagurwo utire de maragira haisha ururo hari ogitumikire ya qualities mundu aratumire akionekana niwe wagirire na still ni marendete muno kunyihi arendete muno kunyihia bara toro riu ngirora kundu kuri andu kwina mung'eng'ano ri matiracaguraga umwe wao riu koguo nie ngiona ri nie ndirona kwina mahitia no andu ni magire ku understand atiriri andu aya wira uria mareka ni wira wa kumobilize campaign ya president na riu ngo ni ta Kiambu ri president yerenda tukoragwo na campaign peaceful campaign ya ireko andu matari na bara andu matari na haranio na ni acokerire uhoro ucio muno na ni njitekanetie muno nake na ni njui ni mwena wakwa hatiri haro ngiuma turumire gutiri haro ni ndira ni ndi mundu wa thayo all through no uria njui ni atiriri ni ati andu ni meguthie mundu agiciragiria ageciriria akagĩa na suspicion ati handu haha nero na tahe kandi hithitwo no ungirora ni ukuona atiriri president yo nake ni aranidi andu akomukira campaign na koguo ni hari ni ndiramenya atiriri thaici thini wa Kiambu ri ni ndirona ta gutegukorwo na thina no turauga still andu metikire kuhingura ngoro tondu riu ri ni andu magacagurana na gutiri mundu kagiria andu macagurane na ningireke ngwire ri uhoro ugana riri riu uhoro wa githurano giki ugana riri uria mutumia akoragwo na nda na igakinya hindi akajeria gwikira maternity agathi uguo ikinya maternity imwe ikarega akagura ingi njararie riu na igakinya hindi ya guciarwo riu haha ri riu gutiri undu mundu angika tondu date ni sete ya gwikwo githurano na riu haha ningi gutiri undu ngirigiriria wiko mundu wothe ri uria ukinya wi office amenyage ni candidate no riu mundu wothe mundu ria riu ni ndireciria wagirire gukorwa akirora maundu ria magirire ni mundu urathie kuri mwananchi na nogo president arauga mundu wothe ni athie akorie kura kuri mwananchi tutanakinya hihi hau na ni ihinda ni rigakinya ntugacagurana no wikiama-ini kia Jubilee o muthenya gwakia turakora scandal njeru ya kiama kia Jubilee na utongoria wa Jubilee o muthenya gwakia kwina scandal niki hihi gukoretwo kwina huhukanie nene uguo thina wa utongoria uyu wa mbere ni ngiciria ri hena scheme ya ODM kwamba gutuhinyiriria ithuĩ andu a Jubilee ati kwina corruption iyo ya mbere ni scheme ni propaganda ni pato ni propaganda ya andu a ODM kuonania uria thirikari ino ina ufisadi na maundu mamwe actually ri yani ino ni undu mambiriirie na nikio maratwarithia ikinya gwa ikinya tondu tari wa mbere ri na no tukiuge na ni mari ungiona horo uyu wakwa minister ya health ri ni hau ndirona head office adio na munini tondu gutire kindu na kimwe kiratuika atiriri he mbeca ciarihirwo na kindu kiu gitie supply ro kindu kiu gitie didio gutire hindi kuri kuratuika ati mundu aneirwo mbeca atari kindu arehete endetie na ofisadi ni kuga atiriri mundu ni oire mbeca gutari kindu endetie no angikorwo ni indo cia advertiseitwo ni service ya advertiseitwo na mundu ni aneanire na akirihwo tondu tari uri reke ngwiriri ona raida ndararirikana kuga atiriri kinya we mwenyewe ni arihirwo milioni 250 ni undu wa gusupply gas mathibitari-ini na riu hiyo kiuga no uri onge nake wendetie kindu kingi na let me tell you na which is true president gukuru president ri tikuga ati family yake ri atukagitigia president ri ati athukumagira andu othe family-ini yake
mundu ri ungikorwo wa family ni wa biashara ri ndari kigiria rute biashara isn't it angikorwo undu ri areka nduri na officer adiri gutiri mundu ungigiria ke biashara koguo ni right ya Kenya sister ya president gwika biashara kazi ni ya president gwika biashara mundu wothe wa family yo ndagigirio gwika biashara ni tari gwikorwo ati DMP gutuika ge atiriri family yakwa ndingika biashara ona na thirikari riu kigirio gwika niki na watho ndugiritie undu uria ungiingenda gukwira ni ati ithuĩ no mwaka tumenye atiriri andu akodi niega muno na propaganda ni hatari tondu macokagira undu ukwanjiria kuonekana tari wama undu umwe nie na ni inge support tiga machine leo nayo no ikorwo to kifil tondu president ekegwireri na andu a Jubilee ni andu ni mamenya atiriri president ndari watho wa gwika maundu mothe mundu anyitwo iyeteri hari andu akumuthitanga atuo makontrolaga ni gwiciria hihi no ni no support atiriri gwire Ken mundu wothe wikite ofisadi aikio thini uguo no that one I support tondu na ni oro ofisadi teno na style no tari ukuronekana ati gwatuika andu makuite besha na mihuko na makunia maundu macio ni macogi muno na ni maundu mamwe maratuhura muno ithuĩ je especially mungethaniro ona akorwo no propaganda ri reke tuge twitikire mungethaniro ni makoragwo na information nene muno tondu riri riria magweta ri enyui aria mwikiama kia Jubilee coka tukona mwaregana na ndeto yo o inyui mugacoka mukajia kuhurana o inyui mukajia kwirana we ni we waire we ndwaire hii ni ukuona ta kiama kana ta Jubilee itete mwerekera ona kondo no ni ngeciria ri no njuge atiriri mundu mwe ngiuga watu disappointed muno ri very sincerely ri ni Madam Waiguru ni ndari mwako mutetera ngitikia ati ni mundu mwega na kerigu obviously uria ajiriirie ri na gwitetera ri mbere-ini ithuothe tuona atari mundu mwega no riu ri uria ngekire we mwenyewe ri ni gutake responsibility tondu maundu macio mekika ministry-ini yake wanyita no na acoke ni ngiakire ati gutinda periperi no akoretwo akiaria muno ri no ratumo no attractaga andu media na maundu mothe magatinda makirugana no ko ni akirire atake responsibility alizaidi oro haria mbere-ini amenyete kweli ni gwekekire maundu matari mega na acoke request andu acio mathitangu tondu riu na tari we very sincerely ri andu mataki understandaga niki andu acio matari thini maga gwikio thini niki ona ithu tutaki understandaga riu koguo ri hari agencies ici cia gukugwa thirikari ino itu iria ringi itara control ni president but still one cio no corrupt ni irahota kuhakwo na igatura ithungukagia maundu magathungukio uguo na hau niho mwananchi agerie kumenya atiriri maundu mamwe tu president ura control na tutiagirire kumubremaga undu-ini wothe no agencies ici imweri ona we mwenyewe akorire igua no uiguana uria ithu twagirire kumenya ni atiriri katiba ino ithiecenjetwo sururi by sururi and still ni gwenda gukwira atiriri no tukanire muno president especially president we mwenyewe na gutire andu aria gwetu atire handu huru aria gwetwa ati we ne ekite office hadi ukana uyu na ne tuigua uru muno taithwe andu aria moe thirikari ino kuria yaumire andu aria mari involved na campaign ya thirikari ino tukiona ekihakwo ndoro na maundu mamwe na andu acio mwe riu especially acio maratuma thirikari ihakwo gikori ona gutire handu monekire magika campaign kana magithumbuka andu no ite maikarire makiheo ite ni president ya matrustite no muritaira mwega macoka makimu disappoint na rikio ni ndirahoya muno atiriri andu acio amwe magire gukorwo kinya mejera tondu ni mathukite mbica njega ya thirikari na andu makaigua uru muno na nitukwenda kwira andu aitu momiririe andu matikae kurakara hari andu ndironire ni mararakarire na andu tariu andu ataxire andu aitu riu ni harona ni ndio mathite kinya mwana wa ODM ati ni ndu wa uba uhoro ucio ri uhoro ucio president ni araurora and it was of problem na ona gwenda kwira andu aitu atiriri hagia no nduri matikambage kuya mahikinya drastic matikarusu
matigo kuoya makinya me gutuma ati andu aitu makue ngoro mone ta thirikari iremirwo ni kumateithia no ni gwenda kumwira atiriri still hena hope uhoro ucio wa guthondekwo wa uba ni turamenya andu aitu taxi ni maiguite uru muno wira wao ni uthiite uru na ni mwenyewe tari umuthi he handu nyuma nao na ndama promise ati uhoro ucio ni ukuhandurwo ni president nigetha uhoro ucio ucokera-ini nio mamucagurire na ni magirire kumumagiriria rimwe no mamenye uhoro ucio ni guthondekwo. Mheshimiwa undu ucio wa andu a taxi ni undu ukoretwo wiho na hihi angikorwo thirikari ni iragirwo ni gukinya makinya ni tuge makinya macio no tuone ta mari macere tondu ni ukoretwo na ngucanio ya kuhurana na maundu ta mau na nginya makagoma no mheshimiwa hihi tukiamba guthama mwena ucio rohanini thaici turaingira uhoro wa ithurano ni njui we mwene ni wihariirie o gwata andu aria angi othe maracagurwo kana mararugama iturwa ni maundu mariku tutagirirwo ni gwika kana maria twagirwo ni gwika ithuĩ ta atongoria no riu ithuĩ ta atongoria honestly ri ni ngiciria ri ni ati mundu wothe urugamite ni a concentrate na kuoya kura kuri aria mena kura aria magaikia kura aria magacagurana no mundu atige gusabotage kampeni ya mundu uyu ungi ogo ni muracindana na mundu rekeke kampeni yake wega rekeke kampeni yake na thayu tondu andu aria makahura kura ri ni aria mena kura ona gicabanio ri thaici ri gicabanio kimwe ni ndega wao thi gucambia mundu ngirakorwo ki negative kaingĩ nĩ tuonaga rĩrĩa kaingĩ atongoria macamania kana marũgama mũingĩ-inĩ makoragwo magĩikanĩria ciugo njũru ũyũ agacambia ũrĩa ũngĩ Kenya agacambia Waititu agacambia ũrĩa ũngĩ ũkona kwĩna kaũndũ kau hihi ithuĩ ta mũingĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa gũtigana nacio mararumana tũthure ũrĩa ũtararia niĩ ũrĩa ingĩciria rĩ andũ nĩ mohire andu a ciaca ingĩ nĩo matakoragwo makĩmenya andu nĩ ũngĩ koguo na wamera ũndũ onao nĩ meyũragia ha tondũ ũyũ auga ũũ nĩguo hahuana rĩu koguo rĩ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ thaici mũndũ ũrageria gũcambania gĩciria atĩ wacambia mũndũ nĩguo gwĩka wega ana ici nĩ mareyũria atĩrĩrĩ we nawe ũtũraga kũ ũhoro ũcio ũraheana nĩ wama isn't it na andũ no mararora history ya mũndũ makauria atĩrĩrĩ we nawe history yaku ihuana atĩa ta rĩu no ngwĩre Ken ũrĩa ta rĩu Kiambu rĩ nĩ ndĩrekĩrĩte billboard ciakwa irarutirwo mũthenya ũmwe billboard ici nene cirarokeirwo ciratarũrangwo thũirwo thĩka njĩra ĩno ya Kikuyu cirarutwo na irarutithio nĩ arĩa tũracindana nao rĩu niĩ ngona ngauga atĩrĩrĩ ona niĩ ndeka ũguo rĩ mwananchi we mwenyewe no areyũria atĩrĩrĩ honestly kweli rĩ na niĩ ngeciria atĩrĩrĩ harĩa kĩndũ gĩtũma andũ mũndũ eciria atĩrĩrĩ ati Waititu ũrĩa niĩ ndĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ no niĩ ndũgaga magafamu mheshimiwa no ti atĩrĩrĩ atĩ niĩ ta rĩu niĩ ndĩngĩrĩ mũraia wa kawaida rĩ na ndĩngĩrĩ mũjumbe na ndĩngĩ violence ingĩ niĩ ti raini-inĩ ĩyo mheshimiwa nĩ gwĩciria hihi aciũria kĩũria gĩkĩ nĩ gĩakwa kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria nĩ gwĩciria hihi nĩ andũ a Kiambu rĩngĩ matarakwenda makona mathiĩ marute billboard icio na mheshimiwa ũtanacokia kĩũria kĩu ndĩna mbica ĩkuo ĩracirculate social media-inĩ na no nyende tũmĩone tuone hihi ĩrauga atĩa mwerekeri wakwa he mbica ĩno na ona yandĩkĩtwo na gĩthũngũ ĩkauga atĩ mheshimiwa Waititu ngĩtaũra na gĩkũyũ atĩ nĩ aretharire araingĩra bengi ĩmwe thutha wa mũingĩ kũmugĩrĩria na arethara na arathiĩ na kũguo mbica ĩyo mheshimiwa ĩyo mbica nĩguo ĩrauga na gĩthũngũ no wandĩkĩte ũguo rĩ no rĩu rĩ reke tũcoke haha mheshimiwa andũ aingĩ nao makauga atĩrĩrĩ tondũ nĩngeretie kũũrĩrĩria andũ ona kũu kana andũ aingĩ makauga atĩrĩrĩ mheshimiwa rĩ ararĩte njamba ici nini agaciara raini aciheage o mũndũ wa 50 wa igana ciathira rĩ njamba ici iramũtitimũra mheshimiwa ndeto ĩyo nĩ ama no reke niĩ ngwĩre niĩ ndĩrathire bengi kama kawaida rwaka na no niĩ ona ngĩthiĩ wa mbere ndiratigĩte andũ hau nja ngĩcoka niĩ ndĩ bengi rĩ ndĩraiguire nja kũiyũrĩte andũ ndĩkanũranyita rĩu niĩ rĩu ona mbica ici kiuga nĩ ihũrwo rĩ
niä rä u ndiramenya å rä a irahå rirwo hä ndä rä å rä a gwä kä te nä atä rä reke ngwä ra andå nä magä ire gwä tä kä ra tondå rä u ta rä u å rä a marandä kire nyamå ici rä no andå arä a mwena å rä a tå racindana nao marenda kå menereria na propaganda mandindagia å horo wa WhatsApp Facebook makä ikä ra maå ndå ma maheni na nä guo nä ndä amera atä rä rä maå ndå ta macio matingä teithia thata ici tondå ta rä u harä a rä niä ndaingä ra bengi rä anake makoragwo rä u rwakarä na nä manyendete na tiga å guo twä ndå gå nene niä nä niä rwaka reke ngwä rä niä nä niä rwaka ona tha ici tå ngä thiä nawe ndå game hau rä nä må camanio niä kana nä å ranyita rä u rä maigua ndä kå u thä iniä rä maroka kå njeterera na marakä njeterera ta må ndå mendete na twä ndå gå koguo niä tumirie ona ndinona å ndå strange ona hanini tondå rä u rä andå magä oka kå njeterera na maigua ndä hau marenda kå ngeithia na nä kawaida na reke niä ngwä re very sincerely niä ona ta rä u tå ngä thiä nawe thä ka kana ona rå irå harä a ngå rå gama tå ngä nina ndagä ka 20 kana ona ndagä ka 10 hau å cio nä må camanio å ka andå igana ũguo hihi andå arĩa marauga mheshimiwa atĩ nĩ mbeca ũreranagĩra kana hihi ona atĩ ona kwĩna nakĩo ũrakoretwo watũmĩra na M-Pesa cirathira ũrakiuga reke niĩ ngwĩre rĩu thaa ici rĩ andũ aya tũracindana nao rĩ marenda gũthuraibu na gĩcambio no ũndũ ũrĩa mararigwo nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu andũ arwaka maigua ũhoro ta ũyũ rĩ maramaka mũno mahũrĩire thimũ mũno marauga nĩ nyamũ irĩkũ ici nĩ ũhoro wa propaganda rĩu acio handũ wa meciria nĩ gwĩthondekera marethondekera rĩ harĩ andũ arwaka rĩ makamaka mũno maiguĩte atĩrĩrĩ atĩ harĩ ũhoro ta ũcio ũraria ũyũ ũhoro wa maheni no reke ngwĩre andũ nĩ meciragia kaingĩ mũno ta maheni mateithagia hĩndĩ ya gĩthurano no niĩ njũĩ maheni rĩ nĩ counter productive tondũ wahenania andũ mamenya nĩ maheni makamenya we ũreciria no wĩke atĩa maheni no magũteithie thengiũ mũno mheshimiwa na nĩ ngũrĩtie andũ kĩũria thĩinĩ wa Facebook na nĩ manjokeirie nĩ ngũkamũrĩtie kĩũria na mauga kabisa Kiambu 2017 baba yao kabisa but alirikana watu wa Kumuthai nĩ tũkũmũhe kura nĩguo marauga ngũmoreti kana no magũthure ũngĩ akauga never nilimwomba msaada nikiwa mgonjwa akakataa mheshimiwa acio no andũ aku ũngĩ akauga he has really done a lot of work andũ aingĩ nĩ marathi makiugaga nĩ megũkũhe kura na angĩ mena mawoni ngũrani na nĩ wega kuoya mawoni maya mothe mheshimiwa ona rĩngĩ ona hakorwo rĩngĩ no ũraugĩrĩirio kana tiguo kamenya kũrĩa kũngĩ ũgũthiĩ ugĩrwo ngemi thengiũ mũno mheshimiwa ũhoro wa opinion polls iria irathi na mbere opinion polls mheshimiwa nĩ twacionira nĩ twĩ nĩ ithiaga igĩcenjagia rĩu rĩ ya mũico ta nakĩnjũria ya mũico rĩ ndĩrakĩrĩra 74% rĩu gĩkĩ nĩ gĩthiru gĩa Kiambu rĩ baba yao ona ciothe hatirĩ ũndũ ũngĩ andũ maugĩte nĩ baba yao andũ marenda mabandiriko na andũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ very sincerely ta rĩu harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda we ũmenye tũkĩrĩkĩrĩria mheshimiwa tũkĩrĩkĩrĩria ta rĩu niĩ mũbango wakwa wa gĩthomo rĩ ndĩrenda kũpartner na higher education loans board nĩgetha mũndũ wothe ũrauma form 4 ũrenda gwĩka kothi yothe kana arenda gũthiĩ KMTC kana arenda gũthiĩ KTTC kana arenda gũthiĩ university kana arenda gũthiĩ college ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ arĩthiaga kwa HELB agakomberwo mbeca we mwenyewe akandĩkwo wĩra rĩ akarĩha na process ĩrĩa yake ya HELB ĩgakorwo basari ciothe cia Kiambu igũtuĩka tarĩ revolving fund such that gũtirĩ mwana ona ũmwe wa Kiambu ũrĩa gĩthomo gĩa college kana kĩa university tondũ nĩ tũgũkorwo na process na nĩ negotiated na ndĩna agreement njega na HELB higher education loans board ũrĩa tũgũ structure nayo renda rĩrĩ is just administrative tondũ ndĩrenda kwĩra andũ a Kiambu mamenye atĩrĩrĩ ndĩna idea nyingĩ mũno njega tondũ ndĩna experience ya gũkorwo ndĩ wĩra-inĩ ũyũ na wĩra ũyũ ndũrenda rĩrĩ very sincerely gũkorwo kũrani kaunti rĩ no mwaka ũkorwo wĩ mũndũ wĩ maobici marĩa mangĩ mena services iria ingĩteithia kaunti thengiũ mheshimiwa mathaa maitũ nĩ matũteng'eria mũno makĩria na andũ a Facebook nĩ mandĩkĩte mũno nawe wathiĩ nĩ ũkwĩrorera comments iria mekĩrĩte thĩinĩ wa page yake ĩno wa kũraya na nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩona andũ aku ũrĩa marenda thengiũ mũno mheshimiwa wacoka Kiambu ũgeithie mũno na nĩ ũwĩre andũ a matũra mothe ma Kiambu nĩ ndamageithia twĩ hamwe nao mbura nĩ ĩraura arĩa mekũhota kũrĩma marĩme na arĩa
mwena wa kahwa ni maririkane president ni appointed commission ya kumateithia mwena wa kahwa iratongorio ni Professor Care na ndo mashani na omamenye harido thirikari reka kugo mena wa maundu ni meguthi mario maundu ni mothe ni marore maundu ni marathi maroretwo na ni megukira thank you muno mheshimiwa kaineta mheshimiwa Ferdinand Waititu tuma nake guko thiini wa studio yakorwo agitwira maundu maigana ona megi thurano na gwitheria kuria gukoretwo hihi gukirina ciugo cigana ona we muikari wa Rwaka na matura maria marigicirie na Kiambu yothe we niwe uima we niwe uikana ni Clinton kana ni Trump twabe tuhumuke hanini tugicoka twina muthoni wa mukiri